O rĩngĩ ngatho nyingĩ kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwĩrorera, inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra, inyuĩ inyuothe mwĩ thĩinĩ wa www.inorotv.co.ke, inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa Viusasa, ona inyuĩ inyuothe mũratwĩrorera mwĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook Live. Ndona Priscilla Gĩtaũ, Joe Mũndia, Joyce Gĩcũhĩ, Karanja Zack, he mũndũ ũgwĩtwo, he mũndũ ũgwĩtwo Shiko Kuria, asanti sana. He mũndũ ndona agĩtwĩrorera e kũrĩa Norway, akauga nĩ aratuona e kũrĩa mwena wa Norway. Asanti sana, tũgacokia ngatho mũno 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 kũrĩ inyuĩ inyuothe. Milka Thũmbĩ Julia, arauga e kũrĩa Naru. Ann Anita Mushemi akauga nĩ akenio mũno nĩ ũrĩa atĩ ũratarĩria na ciĩko. Examples, demonstration. Ii. Ona Wangarĩ Gĩcũkĩ wa gĩthomo, thengiũ mũno. Oh, Wangarĩ wa Gĩcũkĩ ndarehera. Ii. Nĩ araigua wega mũno. Ĩ hau, ĩ hau, ĩ hau. Nice. Stephen Ngatia Wachira, mheshimiwa, thengiũ mũno. Somadina Akudo Akudo akauga, "Hi Mike, watching from Norway." Thank you very much, Somadina. Tũgathiĩ na mbere rĩu nĩ harĩa twĩtaga gũtiriha. Na Faith gĩtagwo njĩra ngwĩre twarĩkania na aya nĩ ekwenda gũtũgiria maithori. Ah, very nice. Koguo mheshimiwa, we nowe na nĩ tũkuoya karamu na karatathi. Tũkwandĩka. Tũingĩre ibuku rĩa Hena andũ. Ibuku rĩa kĩririkano. Tũkwandĩka ibuku rĩa kĩririkano. Twathiĩ ta tũratiriha na ngwĩciria nĩ tũkũgayania, ndagĩtarĩ, maybe tũgĩka kũrĩ we nĩ rĩrĩ mĩrimũ ĩno ĩngĩ ĩrĩũka ya arũme, wakorwo nĩ gũteng'era thakame, nĩ diabetes ĩrĩũka ũtĩa, ĩ mĩrimũ ĩyo andropause, menopause, ĩ ũrĩa tũrauga maũndũ macio. Ningĩ no ũrĩtwĩra rĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ wakorwo nĩ ta chemo na radiation, gũgwĩka atĩa rĩu angĩkorwo hihi nĩ aragerera mĩrimũ ta ĩyo wagweta ya treatment? No tũke kũrĩ we rĩ, hihi tũgĩthiĩ gũtiriha, mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ atuĩka sexually active. Ĩĩ, nĩ agimara. Rĩu nĩ atonya handũ twaugire tũĩ twĩ nguru. Tũĩ twĩ Ngurunga, ngurunga. Nĩetĩkĩrio. Nĩetĩkĩrio rĩu ningĩ. Etĩkĩrio Nĩathiĩ. kĩũndũire. Atĩ kũu nokuo arĩũngania, na ningĩ nĩarĩ bindũra andũ atĩ oe ikora nĩarĩ HPV. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩno ĩrĩkora mũndũrũme ũyũ na arua? Rĩu kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ atĩ mũndũrũme ũyũ tũrenda akorwo e very healthy, na ngwambĩrĩria na kuga healthy haha ndĩramini rĩrĩ, sexually healthy. Na nĩ ngwenda kwamba gũkania rũrĩrĩ rwitũ kugaga atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ agire ciana. Aca, nĩ ithuĩ nĩ twagire Nĩ twagire. ciana, tondũ nĩ ũgũkora ta ũrĩa Ma. Ĩĩ, na he handũ ũgũkorerera rĩrĩ mũndũrũme nĩ ekuoneka toguo, henũkirie karũheni atĩ nĩ gũkorera kĩmũndũ kĩhiana ndĩri twa ihũra To nginya kĩna ũheane hinya wa mwĩrĩ. Nĩkũheana ngerekano nayo. Kĩna nderu, wakĩrora kĩna icoka, no wathiĩ gũthima hinya wake wa ũndũrũme rĩ, Sperm count. Sperm count rĩ, Nĩ ng'o? Ũngĩatũmĩra wa njaũ. We nĩ njũĩ rĩu ndũĩ We nĩ tũyaine. Nĩ tũyaine. Koguo ũrenda kuga mũthuri na mũtumia nĩ kwaga mwana, to mũtumia, ona kwĩna arũme? 50% ya infertility kana subfertility, reke twambagĩrĩrie na gũthima arũme, na tũmathimaga na kĩndũ twĩtaga semen analysis, tũkarora total amount ya sperms. Nĩ gũciruta ũgũciruta? Ĩĩ, nĩ kũrutwo irutagwo. Ikũrutwo Kwĩ njĩra atĩa? nyingĩ. Gũtikĩrĩ ona masturbation rĩngĩ, ona nĩ tũkũ invite mũndũ na mũtumia wake na tũkamũhe ka container ka receptacle. Mũgacitega. Tũgacitega. Twarĩkia gũcitega na kwĩna ka medium karĩa tũgũgĩkĩra itigakue, tũkarora arutaga cigana per ejaculation. Tũgacoka tũkarora kĩndũ twĩtaga pH, cina ũrũrũ ũrĩkũ, tondũ ingĩtuĩka nĩ too Ũiganania acid, wa acid na acid base. Na base. Alkaline. Ĩĩ, tũgacoka tũgacirora kana cina bacteria, tũgacoka tũgacirora kana cina speed motility. Kũrĩ imwe Ũmbarathi. cienderaga mũno, ũmbarathi, ikenyera mũno, tũciĩtaga very fast. Harĩ ingĩ cihaha gatagatĩ itateng'eraga mũno, medium. Harĩ ingĩ itarĩ ciongo. Ĩĩ, nĩ gũtirĩ ingĩ Atĩ ona ciongo. Na gũtirĩ icokaga harĩa thutha. ciaitwo rĩ, Aya. Igacũnga. Igacũngĩra oho, no tarĩ ciĩtagwo Atĩ na ingĩ icokaga thutha. Ĩni, Na ingĩ icokaga thutha. Ikabindũka igacoka. Ikabindũka igacoka. Rĩu koguo rĩ, tũmenye ona arũme ona akĩonekaga kĩmwĩrĩ nĩ mwega rĩ, Nĩ athimwo. Mathimwo erĩ. Nĩ mathimwo erĩ, angĩkorwo mwana nĩ agire. Namba 2, wona twathima indo icio na nĩ ndakinya harĩa ha motility, rĩmwe germs nĩ ithiaga igathiĩ bacteria, irio icio reta E. coli, staphylococcus, nĩ ithiaga ikagera rĩngĩ ona kũrĩa ithugumĩro-inĩ, ikambata ikambata ikambata, igathiĩ kũrĩa kĩwaru-inĩ thĩinĩ, igathiĩ kũrĩa kũ manufacturing factory rĩ, ikarĩa kũu, bacteria ikaregera kũu, na nĩ ũgwetire kĩndũ ta Na igaciaranĩra kũu. Ona TB ĩgĩthiaga nginya kũu, na no ithiĩ bacteria igĩciaranĩra kũu rĩ, kũgĩe na nĩ tũthimaga white blood cell count iria ci kũu thĩinĩ. Na nĩ tũthimaga fructose, hinya ũrĩa wĩ kũu wacio wa speed, ũmenye harĩa citagĩrwo na harĩa irĩthiĩ kuonanĩra na kĩ na itumbĩ Na rĩ, itumbĩ. nĩ makĩria ma buti na nuthu. Na na nĩguo nĩ kanyamũ kanyitire. Microscopic gagĩkarigũ nĩ gekwendwo kamũting'oe, nĩ Atĩ gekwenda gekwendwo kena kĩongo na kĩũga. Kĩongo gĩkorwo gĩ kĩega. Gakorwo ge kanjamba ka wĩra. Kanjamba ka wĩra kena- Gathiĩ gũthiĩ. Na karika gũthiĩ kagĩe na minimum of resistance, ti kĩongo gĩtirimbaru, nĩ kĩongo Kĩhana njeti. Ĩĩ, kĩarika gũthiĩ gĩgathiĩ biũ, na mũting'oe naguo rĩ, ĩngĩraiha mũno ningĩ rĩ, Mũting'oe. Ĩĩ, nĩ ũthiaga The smaller the man, the longer the tail. Raihire mũno. Mũndũ ũyũ nĩ athombagĩra. Reke arĩkie. Rĩu rĩ, namba ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ twĩkaga total sperm count, tũkamenya nĩ cigana. Nĩ tũkwenda kũmenya kana nĩ arakinyia per cc kanyamũ kaigana ũguo rĩ, nĩ cigana na nĩ irĩkũ, nĩ cigana ci live na nĩ cigana dead, tondũ irio kuo Kũrĩ igũkorwo irĩ nguo na kũu. Ĩĩ, ĩni, na irio kũu na no iraitwo rĩu. Koguo rĩ, gĩthimi kĩu kĩho na gĩtirĩ goro, nĩ 1000. Kũrĩa cigoro mũno nĩ 1000. Ona wewe wa kawaida ũngĩthiĩ uge, "I want my semen analysis," nĩ ithimagwo. Na nĩ tũroraga, ona nĩ tũciĩkaga rĩrĩ culture and sensitivity. Tũgacirinda, tũkarora akorwo nĩ E. coli ĩkuo kana nĩ staphylococcus, na tũgacoka tũgeka sensitivity, tũkamenya angĩkorwo nĩ kĩna gĩkuo rĩ, tũgũkĩũraga nakĩ. Koguo nĩ kũrĩ sperm count, na nĩ kũrĩ rĩmwe ingĩkorwo nĩ nini mũno, atĩ ingĩkorwo ciĩ below 15 million, rĩu ũkona rĩu nĩ twauga mũndũ ũcio ena oligospermia. Angĩkorwo nĩ itirahota kwenyera, ahota gũkorwo na indo condition twĩtaga asthenozoospermia. Iria itarĩ atarĩ ona kamwe tugaga azoospermia. Rĩu nĩ gũkũ describe nĩ mũndũ ũrĩa wa laboratory atwĩre ona mũndũrũme ũyũ ena hinya ũigana atĩa. O kũringana na kĩrĩa mũndũ ũyũ ona rĩ, nĩ harĩ handũ mũngĩ reverse atĩ mũmũhe ndawa citeng'ateng'ere? Absolutely, nĩ kũrĩ rĩrĩ, angĩkorwo rĩu nĩ mũturĩre wacio rĩ, wĩtagwo spermatogenesis. Spermatogenesis nĩ ũrĩa rĩu kĩongo gĩturagwo nakĩ. Nĩho ũraiguĩra rĩrĩ na ndĩritũ nĩ ekugĩte ũguo, atĩ andũ mararĩa mbegũ cia Pumpkin marenge. Seeds. Pumpkin seeds ona irendio gũkũ guothe supermarket, hatarĩ handũ Andũ hatarĩ. Memenyerere matikarĩe nginya cia ingĩ hihi Cia cia ndua. thũnjũrio. Cia ndua. Cia thũnjũrio. Rĩu nĩ kũrĩ na irio raw material cia gũtura rĩ, nĩ kũrĩ minerals imwe rĩu teyo ĩtagwo zinc, nĩ kũrĩ selenium, nĩ kũrĩ ga cobalt. Atĩrĩrĩ, Tũkũrĩa kĩ? Athuri Tũtũrĩe aya irio ta ithatũ. Ona mũrakĩiguo na marendio maitũ na ma TV maitũ maraikara makiugaga Tũrĩa nuts. atĩrĩrĩ, atĩ ndegwa ĩyo yaku, na nĩ ng'ombe rĩu ĩrarĩrĩrio, kana mori ĩyo yaku, nĩgetha ĩrĩgĩaga na Na mbegũ ũrugarĩ, njega. ũrĩmĩhe ihiga rĩtagwo na koguo ndawa icio nĩ kũrĩ ta rĩu nĩ harĩ kanyamũ karĩa karĩteithĩrĩria ka enzyme getagwo coenzyme Q10. Coenzyme Q10 ĩkuo, ona mbũrũgũtũ cikuo in the chemist shops, ya gũtũma spermatogenesis kana gũtura harĩ kuongerereke, gĩthĩi gĩu gĩthĩe nĩgetha. Koguo nĩ njega ndĩracokeria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gũthondeka ĩni, tũkongerera raw material, tũgacoka tũkongerera enzymes iria igũthĩa, tũgacoka tũkera mũndũ ũyũ mĩtugo ĩrĩa egũikara nayo, tondũ wa rĩrĩ nĩ tũkũrora rĩrĩ kwĩ rĩmwe nao andũ maganaga mũno, agana mũno rĩ, ũkona ona kũrĩa mũkuga prostate nĩ gũthire bacteria, nĩ gũthire chlamydia, nĩ gũthire rĩngĩ bacteria imwe ciathiĩ harĩa epididymis, nĩ harĩa irĩ macuĩra rĩgĩthĩ ikĩarĩkia gũthĩa rĩ, harĩa mũtu ũyũ ũrĩpakĩrwo. Packaging. Packaging department. Na nĩ kũgĩaga na epididymitis rĩngĩ, chronic epididymitis, gagathiĩ gakaimba. Na ahutia ũguo akaiguaga na agĩthamba. Inyuĩ arũme mwĩcekage hĩndĩ ĩyo wĩ babu rĩ, ũkahutia gathamuni hanini, ũgacoka ũkehutia, ũkahutia kĩwaru na ũkahutia na haha rũgongo, ũkarora kana kĩna karuo. Ũngĩigua kĩna karuo kanini rĩ, Kamunyero. Kamunyero kana karuo rĩ, kana ũigue ona harĩa mũkugaga ona mbarathi haithuru, ũigue mbarathi anga nĩ ya reduce Nĩ speed, yatuba. Nĩ yatuba rĩ, nĩ wega gũthimwo. Na ona nĩ tũthecaga tũkaruta. Tũgathecera haha mwena. Ũkaruta ũguo. Tũgeka aspiration, tukagucia, tukagucia, tũgacitwara lab, tũkarora kana imwe nĩ immature, kana imwe cina bacteria, kana imwe cina mĩting'oe, imwe cina ciongo igĩrĩ, kũrĩ ikoragwo na kĩongo kĩmwe no nĩ kĩna kĩrwaru haha ngingo-inĩ. Koguo nĩ possible gwĩka analysis. Analysis. Ndero rĩu ndiũĩ kana nĩ gũcokera nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere mũthenya ũngĩ kana nĩ atĩa. Ndero nĩ tũra overrun. Ndagĩtarĩ, hi o ta ndagĩka ĩmwe, nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ ma bata mũno, tondũ kwĩna mũndũ tũgerete ngero ya gũtũrangagĩra waya, na ici nĩ ciana cia Kenya tũrateithia, ti ciana cia kĩama. Nĩma. Kũrĩa mũndũrũme ũcio, mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩũka, hihi ya cukari na ya kĩ, ndagĩka ĩmwe, ndagĩtarĩ. Na gwĩtĩkania na ũrĩa ndagĩtarĩ Kibi auga rĩ, o he kĩndũ kĩngĩ mũngĩanjia mũceke. One nĩ structure, ta kũrĩ andũ makoragwo cimbĩte, scrotum ĩimbĩte nĩ ũndũ wa maĩ, ĩtagwo hydrocele. Nĩ harĩ andũ angĩ aya, especially veins, nona varicose vein ici ikoragwo magũrũ. Cia atumia. Ũngĩkorwo mangĩnyua ndawa cia kĩrĩa. O, nĩ ũkoragwo nacio na ciĩtagwo bag of worms. Ũngĩgathiĩ kwĩyoga wĩigue veins ciĩ hau kondi-inĩ ĩyo iraiguĩka karĩ igunyũ rĩ, ĩyo nayo nĩ ĩkaga ũrĩa na testosterone ĩno tũkugaga ĩno ndĩgĩtarĩ ĩgethimwo, nĩ icio ciothe nĩ affectaga ũhoro wa ũciari. The other thing nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũrũme by law ba ona ũngĩrora man, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũrũme etagwo hunter and gatherer? Hunter tondũ nĩ atĩkaga risk kuma tene, na on mũtũrĩre-inĩ mũndũrũme nĩ atendaga gũikara ũtũũro risk gũkĩra mũtumia. Nĩkĩo ũrona mĩrimũ ta hypertension wa cukari, wa pressure, cukari, cholesterol na stress nĩcio iroraga arũme. Mũtumia ũngĩrora risk ya heart, akoragwo he hormone makoragwo na ĩtagwo estrogen, na nĩ maheaga kĩndũ gĩtagwo cardioprotective. Nĩkĩo wona nĩ hinya mũtumia kũrigĩrĩria mũrimũ wa ngoro. Nĩkĩo wona nĩ hinya mũtumia gwe heart attack atakinyĩtie mĩaka 50, na angĩkorwo akĩgĩa nĩ gũkorwo family yao nĩ ĩrĩ na nĩ nene. No ithuĩ arũme ũgĩkinya mĩaka 40 ũkoragwo wĩ wetereirwo ya wetereirwo nĩ mĩrimũ. Ningĩ nĩ harĩ mĩrimũ ĩngĩ o harĩ ũhoro ũyũ wa ũciari na harĩ men ũgima wa mũndũrũme, ĩtagwo erectile dysfunction, na hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ, mbarathi nĩ ĩremirwo nĩ gũthiĩ. Nĩ gũthondekwo. Nĩ gũthondekwo, tondũ wagĩrĩirwo nĩ woka wanjĩra nĩ ĩremirwo nĩ gũthiĩ, ngeyũria, ngakũria, one, ĩraremwo tondũ ndũrahota, ndĩrahota kũrũgama, number one. Ka nĩ ĩrarũgama no ndĩrahota kũhanyũka. Nĩguo. Kana nĩ ĩrahũma narua. Kana nĩ ĩrahũma narua, kana nĩ ĩrĩkirie ĩrona ĩtanjĩtie gũteng'era. So he maũndũ Ĩrona maingĩ. kĩharo, ĩkaigania. Ĩkaigania. Ndero tũrĩ Na nyamũ ici njere mũndũ okorwo nĩ harĩ kĩndũ kĩega, na nĩkĩo njugaga kĩndũ kĩega gĩa gũthima your overall health nĩ ũkorwo wokĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkĩra na ũtuĩrie, angĩkorwo maita matatũ wiki nĩ ũrokĩra na mbarathi ndĩrũngiĩ, chunga sana, he thĩna. Angĩkorwo nĩ ũrokĩra 3 days in a week, wagĩrĩirwo nĩ wokĩra ũgakora mbarathi nĩ ĩrũgamire. Atĩ nĩ wambire kahema. Ĩyo that's a sign of good health. Ũguo nĩ ũgima mwega. Nĩ wetia gĩathĩ. Yes, nĩ kwenda gwĩtia. Reke itũrĩkĩrie hau. Ũhoro ũyũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere naguo tondũ Nĩwona mũndũ ũyũ wangĩte waya nĩekĩte mahĩtia. Mũndũ ũratũhĩtĩria mũno, no nĩndĩrakĩona ona kũrĩa Facebook live, nĩ ndĩrona biũ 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 andũ meho. Twĩroreirwo nginya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgendi. Mũgendi nĩ njũĩ arĩ o handũ haha, nĩo marateng'erania na kũmenya ũrĩa nũ gũkinyũkia waya. Tũraigire ithuĩ tondũ ithuĩ tũgũgũtũmĩra Ngai. Kwĩ mbara ithuĩ twĩna njega tũtangĩhota. Tukauga ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Na njoke ngũhe ngeithi cia rĩrĩ cia mũndũ wĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ndaiguire ũrĩa ũroiga, no mĩtambo yacoka nani nĩ ngũkũrĩhia. O ũguo ũguo. Ngũkũrĩhio haha. O haha. No ũgĩe na ihinda rĩega mũno. Nĩ mũndũ ũrĩ mũrata witũ mũno. Nĩ twacokia ngatho. Thank mũno you. Ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe, ndagĩtarĩ 815, ũrĩa ũkinyĩte akinyũkia rĩ, amwĩta. Gũtirĩ twĩna thĩna, mĩtambo itũ nĩ mĩega. No mamenye ti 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 kĩama makinyĩire na ti kambuni makinyĩire, nĩ Wanjikũ. Nĩ Wanjikũ. Na ningĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, ũrĩa ũkũrĩa St something St Peter and Ann Medical Center, Rwaka. Kũrĩa Rwaka. Rwaka. Ĩĩ. Nĩ twacokia ngatho, Asante. Michael. Na Asante. tũkũ na professor kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 cia ũtukũ kũrĩa tabarĩra itũ ya gũkera. No ũgĩtũcerere. Nĩ ngũcera. Ĩĩ. Nĩ ngũka, nĩ Na ngũka. nĩ ndarĩ aroka anjĩrie nĩ egũka Nĩngũkwenda kũinamanio. kũinamanio. Nĩ ngũka tũ harĩa ũhũrithie mĩnyonyo. Nĩ ngũka, ndaigua mũndũ inamanagio kĩũndũ fulani. Gĩtũrĩkĩrie hau. Thank you mũno, Sami Maina, Jeshua Cubs, thank you very much. Wangarĩ Gĩcũkĩ akauga nĩ warĩrĩirie mũno ũhoro wa mĩrigo. Simon Ngugi, Muthoni wa Mbugu, asanti. Jeff Shiro Kiambo, thank you. Alice Maina, nĩ ona Ndu Oko is on Facebook Live, asante sana Ndu. Wycliffe, thank you. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Atieno Otieno nĩ akũgeithia mũno. Ona wageithio nĩ Evangelist Moro Mugore. Cio nĩwe mũtungatĩri wakwa kũrĩa Thome PCA. Ah, all right. Nĩ Thank you. mũno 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 mũno, na nĩ uga ona mĩrimũ ya atumia. Mĩrimũ ya atumia Nĩ ona no tũkwenda tũkũmĩarĩrĩria, tũkwarĩrĩria. no nĩ tũkwenda mũno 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 gũthiĩ na mbere na ũhoro wa mĩrimũ ya arume, na hihi Ngai etĩkĩria, wiki ĩno ĩngĩ ĩgũka no tũkũmwĩta na tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya. Ndetĩkĩra. No etĩkĩra. Ĩĩ. Ah, Ĩĩ, njĩtĩkĩrire. Asante. Nĩ ũguo. Asante sana. Njamba ya wĩra, ndagĩtarĩ. Tũrĩkĩrie hau. Thank you, ndagĩtarĩ. Na ũyũ oke ũmũinamanie. Aya, kĩgio nĩ egũka. Tũrĩkĩrie hau, tũkauga mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.